Kwa maundu macio wenda guthie na twendi ni uguthie kwanja hura matawa oguo kahura matawa oguo ukahurira mundu ucio agakinya buriki no kona ni ciakia ona thika spy wino spy mundu agerete reni ya thiini na athi na video ya 40 amurira matawa akinya buriki akinya buriki riu ukakiona riu uyu ri tutietindanira nake ndietindanira nake wake mweherera riu tanjira atiri why would anyone with his right mind eke oguo why taru bara tendo etigani taru irathondekirwo ri ona tendo ya karigo-ini ri ndui ni ya ngari cia muthemba ucio iciraima na kuma keno guikuruka oguo ona yo ikoragwo na thina ucio Karogora mundu aimeririe pick up yake tondu ria ithaa riu gutiri muthigaritha kwa kabimberi etogire ndirathie ndirabata karigo-ini na nacio ngari ici ingĩ nacio tondu ni Saturday muthenya wa magongona ri ahingĩrĩirie ngari cigiste ahingĩrĩirie cigiste. Asante sana, thank you. Na mitambo-ini ya Kameme ka mwingine ingetwo Man Simon ni nani njitagwo Kata tukihomoka. Oh yes, na umeniweka mahali pa juu ndio wale watesi wangu waweze kuniona wagadhabike basi kiniona umeniweka juu Ngai no otwiguragiria nigetha tumenye wendi wake na tumenye ona plan yake ya salvation that is upon God. Na Ngai andu aingi ni makimumenyete kana ni tumumenyaga na njira nyingi ni tondu ona andu matari ya Kristiano ni metĩkĩtie ni kuri Ngai ndukanakire twiciria ati no a Kristiano moyo ni kuri Ngai aca tondu Ngai ni ari njira ciake cia gwika atia cia kwionania na cia kwiguũrĩria mundu ni kuri by the way ona andu anacerera we itoria kiguragiria mutha tene na Ibrahimu ndio no umire Ibrahimu na kiroto aikuma twenda ume bururi uthie kuria uthie bururi ungi na ni kuri andu eguriirie na andu makamumenya ni undu wa kindu twitaga the creation obi wake ugaikora ati obi ucio wa Ngai wa urora katari ona mundu ungi ukakwire gutire Ngai ri ni kuri maundu ungi ikarira thi urore uria thi umbitwo no uria ikaraga ati tariu ni turaririo muno horo wa kindu gitagwo the ozone layer na Ngai ni ari uhoro wa guthondeka na ironda iria tuthiite na mbere twikirite thini wa ozone layer na njira na no yate jiremwe ya gugithondeka ozone layer no horo cyo gwitigira ati ni twakihanda mite meingi uria kwagiriire no ungirora horo cio ona no ukurigithie ati tari mo scientist no akekwira ati riũa ri kilomita bilioni cigana ona nitiguo acoke mwenye be kwira ati riri riũa riu ringeikuruka hanini tu centimeter igiri we ungikarangwo kana we ungihia nginya ucure manyita komuria ati waiga atia ringeikuruka ritiruke tu hanini kungithia atia indo iria cigukuthino no gucura ingicura ni urugari wacoka muria ringithonga na hau mbere ukaigwa kwe ungiragwo ningi ndi heho ndo ngikuraga ukamuria atiri na waiga gutire Ngai yakwa ndari kuo ucio ti kurwara ti murimu you know no rore the arrangement ya maundu nginya no ri atethio ndwika ni rwamenya thi ethiuruka ni undu wa kindu gitagwo seasons tondu the thiurukaga on its own axis macio ni maundu mathometwo ni kiria ni scientist na makamenya taru no kona tha isto ikarite hatu na muthoni oguo muthoni arokaga agaikara ageka ati no korwo tha ici aracia twi hari aracia rari na nikio ari arite o nikio gutaraura
tondu twi mwena wa Dubai kuria gutauraga niguo turi yes tondu riwa nirithiururukaga rora mubangire wa Ngai wa maundu na ndinda ngikwira ukaurora wega nigetha riri maundu mangi o ni wiguurio wa Ngai hari mundu o wothe nigetha mundu ndakanage mwe ategi ate ndierirwo ate gutiri kate ndierirwo ni gutiri Ngai maundu mangi ni ma maitho wione na nikio raiguo ciakiuga umeniinua na umeniweka pahali pa juu ucio ni mundu urikitie kwiguuririo ni Ngai na akamenya nginya hari atuikite positioned where he is can you imagine ni ndinda ngikucokeria na ngakuria nowe ona kindu gitagwo thigiriri ni iri wira wacio thiini wa thi ino thiini wa mubango wa Ngai thigiriri ni iri wira wacio thiini wa mubango wa Ngai ni iri wira na ungiheria nyamu icio cicokaniririe ciothe no ta kweheria njuki ire ikoragwo ciina wira wacio thiini wa thi maundu mangi ni maundu tu ma mundu kuona koguo Ngai ni eiguuragia we mwenyewe nginya na umbi wake na no akwiguuririe na njira ya gukwariria owe kana uthome ibuku riake mumenye no muigua kiaria kuu no riu no akimenya andu aingi maikaraga metereire maguuririo Ngai ri andu angi kana muone we mwene ekuria eiguru okite agikwariria wetereire uguuririo Ngai ri andu angi handu awicirio ri ungi mungimenya na Ngai wa ole kimuri giukite kana gutheri muingi muno kumirire ndakwerire gutire iko oko itu nirigatuika nirigeka ati nirikahingurwo ni agicoka no ti agiguthaitha mwitikire aca kana mwende kana mumenye ndanyihanyiheirwo aca ndanyihanyiheirwo rekigwa ndakwirwo hara tukembia ndakwira atiriri Ngai niwe utwimenyithanagia ithui ona by the way tutingihota kumumenya ona tutingihota kumutariria atangituika we ni gutuhingukira atwire nie ne ndio this is my character na this is my nature this is now me gutire mundu ngata kumutariria uria we ahana ona uria atari you are getting it koguo ni tukoragwo na wira munene uria twaheire andu angi otorawona na mutindo nyonaga tari riu taru ngirora aciari aitu ni marari athomia kirikaniro muno and they used even to question no anyita these beliefs riu ari angi managithomiria muthoni marathomire thukuru ciena TV ya muthoni marakoria thukuru ciena TV na wira uria munene gutindaga njama kiina na kuhitukithio kigerio kuyiro era thukuru wega nigetha mongerere bithi murathomithio na anja cia kigeranio mitugo wao marehire kanitha-ini mendagia kwa Ngai makaiyirwo kigerio na mahitukithio matikwenda guthoma aca mekwenda okiria o gwika ati tondu gukire kanitha tu ngita cia huri ona no igua mundu agikwira ni kouthia by the way ndu wa rwimbo gache ni mari a rwimbo acio wako thigine tutagwo mai ciande na ndakwirire ngikwira atiriri kanitha oteraga andu merie kiria gigagukinyia kwa Ngai ni kwirira ti kanitha ucio wanyu kana wage korino kana wagatoreki kana no amai maingi kana ni uriku kana kuri othiaga koguo tiga gukinyia mbere ya in fact mbere ya maitho mangi gutiga kona religion aca mbere ya maitho ma Ngai gutire ibuku riandikitwo atiri agatoreki kana ria kurino na ria mai maingi gutire ni ngoro yaku na maria wikite ni tondu wa riri salvation is not public no it is personal very personal and ko igwa muthia gukirwo it is upon you and your God kongania it is upon you now and your God ona uria Ngai agacirithia andu iko cia imagination cia andu ati andu magekirwo TV mone maundu maria meia no tukirikia andu akameme no tukirikie kameme tu taimaji tukirorera maura wa Wanjiku ate kuma ate hindi ria ciarirwo no kona imagination ni njuru itondu icio ni imagination ni njuru ate ukimagine ate kwa Ngai gugekirwo ate TV andu mone kwa mahunjagiria andu uguo ate tuikarite thi tukirorera ukona muhunjia waku imagine tari gukiona gatonye
Maitia make kume munini. Wikarite gukora gatonye. Maiya make na mawiko make mega. Tuikarite tuone mundu kuma riria aciarirwo. Nginya haria akwirire na miaka 70. Yes. God does not work like that. Na nĩ ũru mũno tondũ kũrĩ andũ mahingaga arĩa angĩ na kũmaiguithia atĩ that is the situation. Yes. It can never be. Koguo Ngai nĩtũhoe Ngai tu athia twĩguũrĩirie tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga Ngai nĩ akwambatĩrĩtie na agaũkinya na akakweka mahali pa juu. Sometimes people matigĩaga na kĩndũ gĩtagwo revelation hiyo. They don't. Matimenyaga. Monaga arĩ kĩo kĩao. Mationaga by the way Mungu amekuinua na amekweka mahali ya juu. Matigĩaga na ũguũri ũcio. Maikaraga atĩa? O ũguo. Kameme Classifieds. Wenye nchi na wananchi kwa maisha yako. No, the world is full of surprises. Yes. Na nimeona yothe by the way. Kana kila tunawezi yene mwana omwe. You can be surprised from any direction. Yes. Yeah. Ona wicirĩtie atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũgakorwo ũguo ona we ũreciria kũraihu mũno na the reality. Ado are full of surprises. But let me tell you one thing. Tau ndũngĩikara maica marĩa ũkwenda we gwaku. Wĩikare maica marĩa atĩ we ũkwenda. Twĩ hau wĩikaraga ũrĩa ũkwenda ndũngĩrwo. We nĩwe anga mũthee wa nyũmba. Ciathire ciaikũrũkire. We wendaga ũmenyithio kila kĩndũ. Nĩ ũkuona. Tau gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo nyũmba ĩyo. Na gũtirĩ handũ hangĩthio. Uteretwo we o toro turigite muthenya ungi nwe ukaga na maathani ukagarura maria urekirite ira ugekira mange meru nigetha andu othi mathie na mbere maudite maathani. Yes. Wanyita ne the day of reckoning it's coming. Is coming. Yes. Is coming. Na hindi o niguo gaikara othi umenye na wiurie what did I really do? Yes. Yes. Why did I do it the way I did it? Yes. Tondu ni hakinyaga handu na hakinya handu muthuri uyu ciana ni igimaraga. Yes. Ciana ni igimaraga. Yes. Na makerero ni monaga. Na makerero no marona. No marona. Yes. Makira makaririkana nduko icio ũrĩa mwatwaranaga nao. Ũrĩa nyina wa mutesire. Ũrĩa wekaga. Wa matesire. Nĩ monaga. Yes. Wakinya handu riu ukona ati ni ndakoraga kona iciana ici ciakwa ndamuroraga kona tarinyo ngarigia na inyue mwacagura atia riu gwathi atia waikara atia twacokanirira tuona matikwiraga they will never have a sitting with you. Matikwiraga riu we ni wambiririe guthoma kindu gitagwo Signs of Times. Riu wambiririe kuona we wika. You are alone. Yes. We wika uko peke yako. Ande ciana igituika ona ni kuoya nginya nyina na imwakire. Na imweherie kou waku. Imweherie. Yes. Kou waku. Woigwe maramugurire kuria mambetha gwetagwo ria Vipingo. Yes. Maramwera ka apartment kou. Kou kaikaraga. We oratigwo haria gathanji. And they make sure she's okay and doing well. Where waria now ri matie na problem. Acha no gukuria makuria riu baba kari ki urakienda. Ni kurigwo ndirarigwo riu ri ni maitogwo riu tondu ni agikarite aikara ri na riu ndatigirwo guku ndio wiki uguo atia magakwira riu maundu macio ithuĩ tũtingĩingĩrĩra tondu macio nĩ manyu tũtingĩka atĩa ithuĩ twĩ ciana tũtingĩingĩra ithuĩ twĩ ciana but they know what they are doing. Yes. Wanajua chenye wanafanya ne mararirikana na tondu no monaga ri na theno ne muviringo. Yes. Na ndithiururukaga. Yes. What goes around comes around. Yes. The days of reckoning. Yes. Matuko macio ni maroka. Waikara uria kwenda rira ciana ciaku cikume cihore maume marume uria wikaga inukaga wi muriu hura nyina macio mothe weka. But they are seeing. Wanaona. Ni hagakinya handu matikaingirira. Aca no riu magakorwo metereire matuko maku magwika atia magotumbuka. Yes. Magwikira igongona ugike atia makugire kwa ira matikandika tribute.
na gutire nginya mbica na kwage kurio okay, huruka ngiona ruga mathie na mbere muturire because they don't consider you anywhere. They don't ora wa marerire ri ona wa marerire kumoria tita ciana ciaku uguo niguo wa marerire. Yes, na ihinda nä rä kinyaga na atumia nä moe gweterera wanajua kungoja sana, nä moe gweterera na Ngai nä akoragwo marathimä te na kä ndå gä tagwo tolerance no nä arä a marakä rä ho amå thoni rä kå morora å ru nä athiä tamaga kwa kina ndoa kå må ikia ritho na rä tagä rä ire rä kwa kina ndoa nä vibaya nacererwo wage kå mwä ra nä cori na nä we wacererwo rä nä akå ra na gå twarä igoti-inä å rengagwo må cara waku må rere ciana nä marä ho na nä kä o wonaga ona nä harakinya handå å gakora mwana å cio ena ithe no anyita ithe ho ti atä ithe ndarä ho ithe ho na nä athoma na nä arä kia nä ona wä ra agathiä kå rä a kwa ibandä agacenjithia kä bandä akaeria rä twa rä a babao akaeria rä twa rä a babao agekä ra rä a babu ao akagwa ndakwenda kå rä ona hau ndakwenda gå tuä ka associated nake handå ona ndarenda ataki na nä ruo rå rä rekire atä a wamå gereirie rå rä rå rä wamagereirie waraga kå rä a school fees na no roneka å kä rä a nyama na andå na kå mahå ra magathomagä ra gwa cåwe ona athomeire mä aka ä rä a mä ingä athomeire gwa cåwe we å reke ngå teithie ngwä re he mahinda å tagakorwo wä na hinya å cio rä u wä naguo å gakorwo kuoya nginya gä ciko guo kä irio gwä kä ra kanua å gakorwo kwä wä ra na hatigakorwo na må ndå hakuä nawe nyina agakorwo kå rä a Nyali kana Naivasha agå rä irwo handå tondå tå indo tå u må kä nyitanä te ciana igä rä kana ithatå cikä rä na mbia rä na zendi rä å kaigua apartment ĩyo kana nyũmba ĩyo na rĩngĩ nĩ 2 bedroom ĩrakendio mirioni 3 me å kä akwa mekå ra na mamwandä kä re må ndå wa wä ra nä nyina na agacoka gakorwo ragio mabå rå ri marä a arakä enda kana ona å kä igua ningä nä athiä nä athama gå kå nä athiä gå ikara rå raya gå thiä rå raya agokaga hä ndä ya heho we wä gå kå thiru out onoka ndaroka gwaku å gagwä ka atä a agaikara Mombatha ĩyo mweri ũmwe agacoka å kaigua må ndå warä må tumia waku wa mä aka mote atä ararä Kenya na ndaroka gå kuona ndaroka gå kuona tå irä ra kagombe gaku kamwe å kamaga and it is happening by the way it is happening ndagwirire he my friend wanjirire akinjira neighbor wao the wife wanyita the wife oire rutha ati nigetha akone mwari nake ikaraga thĩ cia nanja koguo rĩa ta rĩu nyina anga rĩa ngĩoya rutha wĩra-inĩ rĩu gũtikĩrĩ na ciana nĩ inyuĩ rĩu mũkĩrĩ nake akĩoya rutha wĩra-inĩ akone kĩ makone mwari na nä akendä maraiaraga må no na må rå me akä må rani ona ndä rakĩoire rutha rä u nä getha ngä thiä ngä one ng'ania and then ndagä ka atä njå ke njoke kä wä ra njå ke njoke kä wä ra na må thuri ona nä okå mumagaria må kinya airport mena andå wao må twara nginya airport må tumia wakwa nä arathiä rå raya kona mwari oete rutha rwa mä eri 3 kå ringana na må thuri å cio akä ona nä ahå ra mä eri 3 wa kana wa gatano ndegå hå ndå ka ndarahå ndå ka na rä u ona ndararia nake athiä gä tuä ria akigwa nä wä ratigire må tumia nä wä ratigire tene tirå thoete aricairie na agä ikä rio indo ciake na agä thiä nä å ramå tiritire akaga å ndå ona å mwe tu akiona mwega we å kwä giä we and she decides ngå thiä no ndiramwä ra na nä wä ra ndä ratiga na ndiramwä ra na nä moä kwä hitha å guo anaenda hingo mabange ekä te mä thako yake yothe nä arä kä tie we akä bangä te na mwarä agakå ra na agathiä
Ni maĩ mũndũ akĩnjĩrire hĩndĩ ĩngĩ akĩnjĩra atĩ ũngĩona athuri ta acio meka kũgwo na ciana icio itikoragwo ci ciao. Icio maciarĩte ndeto. Kwa gutire tongia nĩ kũringana ũrĩa wamũtiritire ũrĩa watiritire nginya ciana icio ikĩgĩa na rũmena na igĩkũmena ona ingĩkorwo ũtamenyete ndici yaku rĩ nĩ wacitiriti wega matingĩaga gwĩka ũguo matingĩgwĩka ũguo aca wega ũtakĩrĩhagwo na ũru na wega ũrĩhagwo na wega na nĩ megũkira makaiga mũthuri ũcio nĩ athomithirie no akorwo atĩ we nyina nĩwe watũraga na ngumbato nĩgetha mathome ti ũndũ tũtonete tuonete nginya andũ magetha ciana ciao cithiĩte na mbere wega gũkũ ũkaigua mwana ũcio nĩ athire na mbere wega nyina akarũgama akauga ona ndangĩenda gũkuona nĩ ngero ĩrĩa wamaherire nĩ ũrĩa wamekire kwanja mwana ũcio kuma mũnini ndarĩ amenya gĩkeno kĩa gũkorwo na mũndũ etaga baba nĩ kũmũhũra kũrĩa wamũhũraga magũtigaga harĩa kĩrĩa kĩrĩmĩri ũrĩa magũtigaga ina ngũkũ ithatũ cia matumbĩ ũikarage ũkĩrora nĩ ĩrĩkũ ĩrarekia koragwo wĩ busy ina ngũkũ ithatũ na ng'ondu 2 koragwo wĩ busy na kagombe kamwe nĩguo kũrĩ ciana by the way itiritaga maithe mao wega mũno wega piũ by the way nginya ũkamaka nginya ũkarigwo kaĩ mũthuri ũyũ karĩ kĩa mekagĩra nĩ ũrĩa mũthuri ũcio aratiritwo tarĩ kingi thĩinĩ wa sunset years ciake aratiritwo tarĩ kingi tondũ rĩu rĩ ndũrĩ hingo nawe ũkahanda mũbũtha kana ngario weterere atĩ mũtĩ ũcio gũtuĩka wa kahũa aca atĩ ũrĩa nĩ ũkwenderia KPCU ũtikĩrũ ta kĩu ndĩrĩ wahanda ngario ũkagetha ngario wahanda ndimũ ũgethe ndimũ ũngĩhanda ndongu rĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe thecaga andũ rĩ we weterere gũkandungwo nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ nĩ mĩtĩ ĩyo tondũ twĩna andũ maikaraga maica moru mũno thaa ici even today like there is no tomorrow like they don't care like they don't think that they are going to age tita magakũra waikara ũguo no nawe mũtumia ũcio akerutanĩria ciana icio ciake igeka atĩ na irathimagwo nĩ Ngai irathimagwo nĩ Ngai mũno we nawe we tondũ ona mũgĩkora mũtionete nginya mamu wanyu agĩtheka mũtirĩ mwakora na gĩkeno na mũthenya ona ũmwe baba wanyu aingĩra kũhanaga kũu tarĩ mbara rĩu yaingĩra Herzegovina Kabul wana kũrĩa ikio kĩrĩa Russia na kĩrĩa mbara ĩrĩa ĩ kũu nĩguo kũhana we nawe nĩ ũkona na andũ aingĩ nĩ pretenders o andũ ahonaga athuri wonaga mena thuti na ndũ ethire cia ikũrũkira na gũkũnja wonage makenete mũno they are pretending that all is well mathiĩ kwao some of them are animals ciĩtigĩrĩtwo nginya nĩ ciana atĩ gũtirĩ handũ mangĩikana na ciana ciake ndangĩrwo ciana nginya nĩ maracoka ona ndarakĩarĩra magacoka thukuru na matũragia rĩngĩ na threats mũtumia nĩwe ũrutaga wĩra wothe tondũ nĩ makĩire ndwĩ kwĩ athuri mete atĩ na gwaka o gwaka tu no kwetaraga niĩ ndagĩakire kaĩ mũndũ nake karĩ thambara ciana ndakĩraire ciana ndĩ wiki rĩ nake nĩ athomithie niĩ nĩ ndĩrakire nĩ sawa atirĩ na thĩna wenyua bypass na gũkũnja nĩwe marĩtwa marĩa mũtongoria mũnene magũtiga nyũmba ĩyo wakire mathiĩ arĩa magũtiga ĩyo wakire harĩa marĩiganĩra ũguo tondũ matikoragwo maigĩrĩirwo mahiga gũtirĩ ũndũ matarona makona mwĩtungumanĩrie wa nyina gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gũthoma na gĩa kwĩhumba ũkamakaga mũno mĩaka ĩyo gĩtũmĩrwo ciringi 500 ũkarigwo nĩ ciakĩ no ũgacokeria Ngai ngatho ũkagwo na ici ndiuma nacio wera mwana aku atĩ arenda atĩ wĩke atĩ nĩ ũraturwo anga nĩkũ anga no ũrerĩtwo anga ũkahũrwo anga mbica ĩrĩkũ agũikĩria ciringi 500 angorwo ũthiĩ ũkagũre painkiller oe painkiller mbere monete mbeca icio cia thibitarĩ na ngwĩra ũrĩa gwĩ kũũru ti kwega ona hanini ĩno nĩ mathamirie nyina akene
akene na igue wega ni wira uria kiri atia arutire wa kumahangira na kumathomithia na kumarera kwa mundu onaga tari maundu ma tari o muthi tu ti o muthi kwena rucio na ni ruroka it might be very brutal. Yes very onako matire hau ati meta investment ri no gukorwo na andu makwendete matuko-ini macio mundu ungikurora taru miaka te okiuga ati ni uhurire ngakinya gwaku thaa cigana ona we na maundu maku ona gora itari wira ndawora meria yaka 70 tanjira ati unjitite aria kiria mutha ati ni uhurikire muno njuke ngakinya thaa cigana Ndio wabatara ndo makwendete. Marenda kumenya babara ile atia. In fact ono geria na andu acio akuru. They will tell you there is loneliness. Mwena ucio. They will tell you. Tondu ringi aratare ureka ati ukirete ati you are banking on them. Some of them amona ni makuire. Angi matire na hinya angi mena mema thibitari-ini. Angi ona ni mathamire kuria mwacemanagia nao. Riu ri watigwo hau ya mutha wika. Ndamanira ke ne athire ki Kereni riu wewe hau gutire mundu uramenya nyina kare nake ne akuirwo ni ciana gitwarwo kuria kiria mabada nyari ni kuikaraga ri ikara ku we na ngui iria ciaku ukagira ukahe buri mauti to buri tore mauti kwire we tu uragire ati thimu hau ati no igwire ndigure ndironire muno kana no ugiuke mutwara ngakinyari niguo ndirakuria ngoka ati agakinyari tijuke tuikare hau na turarona twaria tutiraiguana tondu maturi marehire mbara ndiroka gwika ati matu tutiraiguithania ndiroka gwika ati ringio nawe maundu maku nawe uranyukania na muturire waku exactly mwana ni iguithania na gwake Asante sana Mary Gethinji rwimbo rwitagwo Njata neno ni mitambo-ini kana ni mitambo ya Kameme Kayuka muigini getwo Man Simon nyina ni njitagwo Katatu Kihomoka exactly no gerirwo ni utheri ucio riwa The Morning Star ya mambo yako inakuwa sawa na ni sawa na thiini na guku njari maringo maria turingagwo no guthie na mbere na wikatia na kuringwo na iundu iria semanagia nacio no gwika atia no ri semanagia nacio no gutungana nacio the only thing ni ati ni ugukorwo wi above the rest tondu kiri na njateo ya kiroko thiini waku na ndagika ga kundu na kuo gucafu aca no nginya wambe witherie njateo nayo ndaragora uguo it does not no nginya wagaikara wi mundu ninge mwega na andu bathia magikorektaga tumaundu tutari na njira no kona roho wa Ngai nirari muno gwikara thiini wao ni undu wa tumaundu tutari na gicira tondu akiumbitwo agikare thiini wa ngoro yaku ni kuumbitwo ikarage no ndi ukoraga ni undu wa tumaundu tungi tutari na gicira by the way tutari na kuria turi maundu tuo maundu fani ndikandu wakora ati mundu wina ngari njega muno barabara ngari njega biu barabara na ringi ni barabara ria gikoragwo ni kabarabara kamwe inu engi ni ngari cia gucoka na ici ni cia gwika atia ni cia guthie mwe thutha wake ngari njega barabara iyo ithaa riu ri arathie na thibidi ya bote mutirahota nginya kumuovateka tondu ira nacio guka ciroka guka ira nacio ciukite guka nake muhingiriirie tu na ni aramuona na side view mwe thutha aramuona wega muno na wahituka ndu andu nao ukimuhituka no nginya umurore uru nake wonaga kurorete uru ukimuhituka ndaguthiaga kahora ona nari na riu na ni arona kwina ngari iria ciothe iria irauma na kura itingire kaya me thutha mahituke mundu ndukimuhituka ndikanirwo he riri he ngari tukiuga ni ithiaga kahora ringi ni kirori kia mirigo
kana marori ma mahiga maturera kana wagikora ringi ni aya na wa excavator nditiguo na nge ucio ng'ang'anite kung'ang'ana to nake mumwandikire amwira kawira geka atia koneka ni ageragia gutengera no itigaru ritingika atia ritingitengera ningire tengera muno ri ni kurugarithia ari gikaga atia kirugaruga kana ndo wagioko rithia ari kirugaruga koguo he speed ira itagwo ya balance nditiguo no ni ukoraga mundu mabio ena action jeru firuda jeru tigothoke handu aca na arathie tu okahora arenda tu oeke atia amuige amuthukia hakiri ona ndo ere ucio ngi no igwera ucio ngi menake kamareke nguone atuthukagia andu guku hakiri mekũgũrũka oro riu reke wone kiundu giki ni kindutaga stress riu kenagai ukonaga warora thutha jamu iri rikuo ukarigagwo niki ona tene yaku yakire ndo ira iraramio ina yakia burudi ndo iraramio na yakire ya guthianga mausa mitianga guthie na ona kuma hari muru ndwe ne thiragira riu hau kuma hau mukambiriria ne gakiria kamwoguo mutwaranite oguo nginya haria fry na bathi ciuma na kuda nacio mahiga kwecia no uyu guo nditiguo na ngari ingi mahiga riu ucio nake ri ena ngari njeru biu na no yaherethie kuingirira aringirira hau kibura no aringirira acoka mwana uyu wa jabini arathie magumu no ndari na haraka arero ucio ngi wacira reke nguonie aya ngumathukia mutwaro riu mutito wake na riri warora thutha boga kare kahota guticokaga oga kaingira ri mamurora uru nake kamurora uru okay, what's the problem? Ndo cio ni murutaga stress. Thikari ena thina. Aca. Thikari thuku. Gukire ngari ungikora ukona gakari gaka ni guthuka gathukite. Thikari thuku. Aca. Ti rori ene ate kuite mboga. Aca. Taire kiumaga na kuu. Kana rori ene ate nditurera. Aca. No thividi yake na ndaramaka arathi na fote muri atano muka muhitukira hau kimende na guko thutha ri mucibi ngari ta 50 ri asikinyete athia wazira na githedi akwira no ria ndaigua wega riu ona ndangora no aigua wega menda gukinyerwo guo ate ire yahota kuhituka uguo yahituka akamiona ire oku aramiona oku ona igeru ndaraciona no niwe wipere riu iria arona ni iria iroka nacio yobatekete ici cia gwika atia cia gucoka mwena uyu ungi cia gucoka mwena uyu ungi icio nicio arona na arakena muno ndari na ruwe amukebotha kwaja mukona nyitete kibaro amurora kuroro agwikiria moko wamwikiria moko nake akaruta gioko akaraga gatagati riu gike atera githeti ukihorera githeti withire tondu ramenya kana ni bangi anyuite kana gekite na kuri andu muthemba ucio neno ningi barabara ya kuma hakiria kuma kwa Ndaramia guthii uguo nginya haria wi bridge guthii uguo nginya haria kiria riu ucio ningi nake onake ndari na riu aca arioka hora-ini gake wera tukirekirie wira tene turainukia kitene ona mathaa maya njoi tutangikenyua njoi ningi ngari ndikunyua muno ati wathi umekinyite kahora ndingimekinya ni undu wa andu aya kari mundu angiumire tene mundu ni ake uria kwendao ningi ri mundu ni oke na bara yake ino ni itu ithuothe 60 40 uhuragirwo honi nginya ndirori cia mirigo turera ikuhuragire honi urore kana ni ugwika atia ni uguthoka kidogo ni ugithi ni ugikinya ngari kidogo na nikionaga thi ta cia ruraya thi cia ruraya o barabara ni iri kindu gitagwo the speed limit iri utangithie kahora no tangitengera makiria ndore goko utikere maundu macio aca maundu macio wenda guthii na twendi ni uguthie ugu kwanja uhura matawa uguo kahura matawa uguo ukahurira mundu ucio agakinya buriki no kona ni ciakia ona thika spy wino spy mundu agerete reni ya thiini na athi na thibidi ya 40 amurira matawa akinya buriki akinya buriki riu ukakiona riu uyu ri tutitindanira nake nditindanira nake wakimweherera riu tanjira atiri why would anyone with his right mind eke oguo why
taru barabara tendo etigane taru irathondekirwo ri ona tendo ya karigo-ini ri ndui ni ya ngari cia muthemba ucio icira imana kuma keno kuma keno guikuruka uguo ona yo ikoragwo na thina ucio Karo mundu aimeririe pick up yake tondu ria ithaa riu gutire muthiga ithaa kamimberia etogire ndirathie ndirabata karigo-ini na nacio ngari cingi nacio tondu ni Saturday muthenya wa magongona ri ahingiririe ngari cigiste ahingiririe cigiste na ukimuhituka wamuhurira honi karuta guoko kwa mwejeciria ndingeithi karuta guoko kwa kugeithie ano ona ngari yake irathi thibidi ya 20 acoke ona thutha uria kuhana ona tari ukehera hanini ukareka ciamba ikihituke undu ungithie ona tari wona ukorwo ni barabara ta ici ciakira ona tuge ona ta barabara ta ici Eastern Bypass ni ikoragwo na shoulder nene tondu akona riu weri ndurahota kana ngari yaku hiĩ na gathina ina ka problem ni ukiuma uikinyithie kuguru kumwe mwena wake wa shoulder nigetha yangi makihota gwika atia gukihituka riu ung'ang'anĩire hau wi hau umairie ngoro aya magikinya gutire mundu utekurumana ni kuthii uguo rapaka action ni njeru na ndihurite matawa aca ati ngihure hazard ukimenya ati ni thina wi ngari ina thina inaguo ndahurite we maririe na Kinyanjui Kinyanjui mathaa maya aini tugukinya tene muno na ni gucoka turacoka eke nguoni uria tuiragia andu ngoro barabara ino eke nguoni ola yo mundu wothe oka no matawa mundu matawa ehere bara kana ahituke wa muico agituhituke ukorwo akirio ni nda turamakinya kumaira genaga asante